Nima Akenya aingĩ matire mararirikana kuri na budget kana mabango ya mbeca irathomirwo nĩ gũkorwo ũteti mũingĩ nĩguo woete mahinda manene na kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kũringana na ciĩko iria cikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Budget ĩno yathomwo ndĩ na ũguni mũnene yakire andũ a Kenya, tondũ budget ĩrĩa yathomirwo no ta budget iria ciathomwo kuma tene, ona mwaka ũcio nĩ yathomirwo, no matanya na merĩgĩrĩro ma andũ a Kenya mationekete kũringana na mawoni mao, na thirikari ndĩhingĩthikĩrĩria andũ a Kenya ũrĩa mendaga kũigua. Nĩkĩo wonaga nyamũ ĩtagwo public participation ĩrĩa ĩtũrĩte ĩkĩtwo, mawoni marĩa moyagwo nĩ andũ a Kenya manenge thirikari ndĩhingũra na maigua, tondũ kĩrĩa kĩratwarwo thĩinĩ wa budget ti kĩrĩa a Kenya enyewe maproposĩte, no nĩ kĩrĩa thirikari ĩrehete igũrũ rĩao. Kũringana maumĩrĩra ma budget ĩyo a Kenya marathikĩrĩria, number one nĩ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ megiĩ cukuru nyamũ ĩtagwo capitation ciana citũ nĩ gũthoma mathomo ma bũrĩ o ta marĩa marĩ ma hĩndĩ ya Kĩbakĩ, no kuona atĩ aciari aingĩ nĩ megũkorwo makĩdig deep in their pockets marĩhĩre ciana cia cukuru. Mathaa ũrĩa twarĩ na gĩkunga, aciari matũhũrire thimũ tũmeke harambĩ cia ciana cia maithe cukuru nĩ aingĩ mũno. Number two, nĩ maragia ũhoro wa maũndũ megiĩ health bill na maũndũ maya ma SHA na SHI. Andũ matimetĩkie maũndũ megiĩ SHA na SHI, tondũ mathiĩ thibitarĩ no tweka maharambĩ maingĩ mũno ma arwaru arĩa twĩtĩkĩtie atĩ ĩno ko SHI na SHA nĩ ĩruta wĩra, tũbatiĩ gũkorwo twĩka harambĩ icio tũreka. Rĩu ningĩ andũ aingĩ matinathikĩrĩria budget ĩyo ĩrathomirwo, tondũ nĩ warĩkana nĩguo kwarĩ na ũhoro wa njũragano nyingĩ cia ciana citũ cia Gen Z, makĩria mũndũ etirwo Ojwang. Koguo ona makĩaria ũhoro wa budget, andũ aingĩ maratũrĩte mareheirwo news cia ikuũ cia Ojwang, nĩkĩo maraprotestaga. Matinamĩamũkĩte ũrĩa yanamũkĩrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mamenye kana nĩ njega kana nĩ njũru, no ta ithuĩ tũmenyete ũrĩa ĩtariĩ. Aingĩ maiga ti budget friendly kwĩ mwananchi wa kawaida. Mbeca ciĩkuo cia gũtigĩrĩra atĩ budget ĩyo nĩ yarutithio wĩra na Kenya mone umithio wayo na ĩkanjĩrĩria kũrutithio wĩra rĩ? Hĩndĩ yothe budget yambia gũthomwo nĩ ĩkoragwo ĩ proposed budget, tondũ marekĩrire makĩria ma 4.23 trillion, na mbia icio ti atĩ ciho. Hĩndĩ yothe budget yathomwo nĩ gũ proposal nĩgetha magoti marĩa tũrutaga nĩmo macokaga gũka marĩhe maũndũ marĩa ma proposal thĩinĩ wa sector cia thirikari. Koguo ti mbeca ciho, ũũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mbia nyingĩ, magoti marĩa tũrarĩha maingĩ mamo nĩ tũkuongerera magoti maingĩ mũno nĩgetha mahote gũ-capture the 4.2 trillion. Rĩtana rĩaku mũico rĩu harĩ a Kenya na hihi atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ? Gũtirĩ ũndũ mũgeni ũroka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thirikari ĩno nĩ tũbĩrĩte kwa mwananchi, na rĩtana rĩakwa nĩ atĩ andũ magĩkirĩrie, tondũ no mwaka makirĩrie, tondũ nĩ mambo wekete wenyewe, maigua nĩ irathomwo atĩkorwo mena ũhoro wa kũmenya ĩrathomwo ĩkũ atĩa, nĩ moĩ nĩ matunyirwo, maũndũ mao nĩ mathire ũru, meterere hĩndĩ ya okorwo nĩ hĩndĩ ya 2027 andũ moke mathure thirikari ĩgũbatara ĩmathikĩrĩrie, tondũ ĩno ĩho ndĩramathikĩrĩria. Nĩ thank you mũno. Nĩ woni wa arĩa mararia marĩ a Kenya makĩonania mawoni mao kumanagia na budget ũrĩa yathomirwo na merĩgĩrĩra mao, makiuga ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.